Nĩ barabara ya kuma Ndirũku gũthiĩ Kĩũmbo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo ya mbere gwĩkĩrwo rami matũũra-inĩ maya na nĩ gũkorwo na kĩguni kĩnene harĩ mĩhang'o ya ũkui wa andũ ona magetha mao. Aikari aya maugĩte hau kabere nĩ maratangĩkaga mũno harĩ mĩhang'o ya ũkui kumana na gũthũkanga kwa barabara. Mbere ya barabara ikĩrĩtwo nĩ kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno ma miumĩrĩrie ya nyanya ya indo iria cirarĩmagwo gũkũ, ũgakora nginya mũrĩmi indo ciake ciakũra kumĩria kũtheri nĩ ĩramũ cost mbeca nyingĩ mũno nginya atarĩ arambia kũrĩa profit, so ũgakora nĩ arũmĩria about 2 kilometers agĩtwara indo ciake nginya kũrĩa barabara yagĩrĩire. So ũrĩa barabara ĩrathondekirwo mũrĩmi nĩ arabota kumĩria indo ciake o bau barabara, so nĩ ĩramũteithia mũno, ũgakora nginya nĩ ara make profit nyingĩ mũno. Tabarĩra ĩno ĩkũnyitithania South Gariama, Kĩũmbo nginyagia taũni ya Ngurubani ĩgũkorwo na ũguni mũnene harĩ kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ. Nĩ ĩratũtwarĩte hathara mũno tondũ kuma hakũthi Mwea kũndũ gwĩtwo Ngurubani nĩ tũrathiĩ na mathĩna maingĩ mũno rĩa kũura, tũkathiĩ tũkĩgwaga tũtandũma nduthi, lakini rĩu nĩ tũrakena tondũ tũrahũthĩra ndagĩka nini na ngari citũ igakorwo ciĩ safe tondũ mahinda marĩa magũrũ marathiraga nĩ marathira kwa haraka mũno. No rĩu magũrũ nĩ maraikara kwa ihinda inene mũno, twĩna service njega tũtandũma nduthi na ĩratũsavĩra nginya kĩmbeca na mĩnyuĩre ya maguta, tũkona tũratigaria kanyamũ mũhuko. Andũ aingĩ nĩ arĩmi a nyanya, mĩciri, marigũ, mũcere makiuga indo cio irathũkagĩra mĩgũnda nĩ gũthũka gwa barabara makĩria hĩndĩ ya mbura, na rĩu mena mwĩhoko wa kũgacĩra ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria motungata ta ma ũrigitani. Miumĩrĩre itũ nĩ mĩhũthũ, ona miumĩrĩre ya kũgĩra nyama na kũrehe nĩ mĩhũthũ. Niĩ mwena wakwa kana mwena wa mũingĩ ndĩrona andũ aingĩ mĩiganĩre na magakena mũno tondũ mathĩna matũra namo nĩ mathiru. Biribiri ikaremera kumĩra mũgũnda igathũkĩra mũgũnda, ona nyanya tũkaumagĩria na matinga, na rĩu tũtirabatara matinga, ma expenses ma maragita nĩ marathirire. Reke njuge hau hena ũthii wa na mbere itũra rĩa Kĩũmbo. Indo citũ ciothe tũrĩtwaraga aba Kĩũmbo na matũra marĩa matũrigicĩirie ta Kangeta, Gacũrĩrĩ na mangĩ maingĩ nĩ marĩũkaga na thoko itũ nĩ gũkorwo nene mũno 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 mũno. Koguo tũkuga nĩ wega nĩ tondũ rĩu indo icio cierĩ iratũthumbũraga barabara na thoko nĩ tũgĩte. Matũra maya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ mamwe ma matũra marĩa maroneka gũtigwo harĩ ũthii wa na mbere. Ĩndĩ rĩu maũndũ nĩ macenjetie kumana na tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkũhingũra gĩcigo gĩkĩ na njĩra nene. Atumia marathĩnĩkaga ũgakorwo nĩ ũciarĩire barabara, wathiĩ aba Kĩũmbo ũgakora nĩ watũmwo Kĩmbĩmbĩ, ambulance ĩgĩgoka ĩkiuga ĩkinya Kĩũmbo. Tũrakoragwo mathĩnĩku mũno nĩ tondũ wa ũrĩa barabara ĩrarĩ biana, no rĩu gũtikũthĩnĩka rĩngĩ nĩ tondũ barabara rĩu kuma Kĩũmbo kũthiĩ kũrĩa guothe ũrenda nĩ rami, gũtĩ bandũ bena tĩri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.